O watho warutwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ wĩgiĩ kwĩgitĩra homa ya COVID-19 ndũraga gĩkundi kĩa Kenya gĩkũhingĩra maitho ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra igeca mbara ya kũnina mũrimũ ũyũ. No kũrĩ arĩa manyuĩrĩire gĩkombe gĩkĩ kĩrũrũ na makeruta ho, marauga ũyũ nĩ ũmwe wa ũndũ ũrĩa ũramatura ngoro mamenya ũritũ ũrĩa ũrĩ ho wona mũndũ arwara mũrimũ ũyũ. Nĩ mwaki ũrĩa wĩragwo wa guoterwo kũraya, ile moto ya kuotewa mbali, na nĩ mũrimũ ũtarathaka. Mũrimũ ũyũ ndũrĩ na mũrukĩ atĩ nĩ ũkũigua ũgĩũka. Mũrimũ ũyũ ndũrĩ na rangi atĩ nĩ ũkũwonera haraya. Stephen Ndishu ũrĩa ũikaraga bũrũri-inĩ wa Faranja arakoretwo wadi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 na thutha wake kũhatana mbara ĩno augĩte ekũhũthĩra mweke ũcio kũhinyĩrĩria Akenya memenyerere. Arĩa maratacambaca mũrimũ ũyũ ũkerwo ndũkoime Nairobi ũthiĩ Nyĩrĩ kana ũthiĩ Gĩthumo kana harĩa hangĩ, we na mũragani mũrĩ ũndũ ũmwe, tondũ nĩ ũramenya wĩ mũrwaru no ũrenda kũambukica arĩa angĩ. Wĩyathi ũrĩa marageria gwethana naguo kwa ihinda rĩrĩ akiuga nĩguo ũrarĩa mabũrũri maingĩ na ũngĩtũma bũrũri mũgima ũhumbĩrwo nĩ itu rĩa kĩeha. Tondũ ũguo nĩguo twekire gũkũ Italy na Spain, twanjĩrĩirie street battles na thigari ĩkũrũa barabara atĩ nĩ democracy. In the name of democracy, ũmũthĩ nĩ kũrĩra andũ mararĩra. Ndicũ arauga ndamenyire kũrĩa anyitirwo nĩ mũrimũ ũyũ no aihũrĩtwo nĩ ngatho kuona mũtumia wake na ciana matirwarĩte na rĩu kĩrĩa mareka nĩ kũrũmĩrĩra kĩrĩa erĩtwo nĩ ndagĩtarĩ atarĩ na itherũ. Ũrahũrĩrwo nĩ ndagĩtarĩ maita merĩ mũthenya nĩgetha ũmenyeke, na thimũ yakwa nĩ tracked ũguo ndingiuma haha. Ingiuma haha nĩ maramenya ũcio nĩ ima, nĩgetha kũngĩkorwo atĩ andũ arĩa ndĩratukana nao mamenyeke. Ĩyo nĩ thermometer, na thermometer ĩno either wĩkĩre kanua weterere kinya hĩndĩ ĩrĩa kwanjĩrĩria kũgamba, kana akorwo ti ũguo wĩkĩre haha thĩinĩ wa weterere wona kagamba ũgathoma ũkandĩka nĩgetha ndagĩtarĩ akũhũrĩre ũmwĩre ndĩna temperature ĩigana ũna. Ndũmĩrĩri ya thirikari ya o mũthenya mwaria thutha wa mwaria marathiĩ na mbere na gũthaitha Akenya metĩkĩre kũrũmĩrĩra watho kuona mothe nĩ makũgitĩra bũrũri no ti makũhinyĩrĩria mũingĩ. Fellow Kenyans, remember, under the Public Health Act that has been invoked by the Ministry of Health, all gatherings, whether political or religious, remain banned. Maũndũ macio mareka gũteng'erania na borithi rĩ, message ĩrĩa thirikari ĩroiga atĩ andũ maikare mĩciĩ rĩ, nĩ for their betterment, nĩ ũndũ wa wendi wa wega wao. Uhuru hatirĩ interest ĩnayo ya kũmwĩra mũikare mũciĩ nĩgetha mũnyarirĩke. Are gũtirĩ mũndũ ũngĩenda bũrũri ũkorwo ũtarĩ na andũ, ndũngĩethwo bũrũri, ndũngĩethwo ũtarĩ na andũ. Thirikari ĩthiĩte na mbere gũtĩtĩrithia gũtirĩ icoka ciaĩte kũhũthĩra kũgitĩra Akenya ona angĩkorwo nĩ kũnyitanyitia mũcibi mawatho-inĩ marĩa marutĩte ma kũhũrana na COVID-19 na macio thirikari ĩrauga matigũkorwo marĩ mahũthũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.